nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩa kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciũkĩte, no tũkĩamba gũcoka haha hakĩrĩra nĩ hakinyĩte handũ ũkona mũgĩkũyũ handũ arũma nĩ mũnyoteru mũno na kĩrĩra kũmenya na ambao ndagĩka ĩmwe ke twambe tũthimũ Mũrang'a ngwĩciria ona niĩ nĩ nyoteire mũno tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa maabitha a gĩthomo, arutwo na arutani, na mũno arutwo na arutani a gũthomera ũndũ wĩgiĩ ũrutani thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a mena gĩikaro kĩa mwanya rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩarĩrĩria ũrĩa mangĩkorwo makĩgacĩrithia gĩthomo mwena ũcio. Reke tũnyitanĩre rĩu na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia. Victor, rũcinĩ rwega. Twakĩrwo mĩhang'o nĩ yambĩkĩtwo kũu mwena ũcio wa Mũrang'a nĩ ũndũ wĩgiĩ gĩthomo, nĩ marĩkũ mwĩnamo? Thengio muno Michael Njenga, na otoguo wauga gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, thukuru wa arutani wa Makũyũ ũĩkaine ta Makũyũ Teachers College, kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gĩthomo gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a, kũrĩa maabitha a gĩthomo oro ũndũ ũmwe na atongoria, aciari, arutani hamwe na arutwo matanyihĩire 1000 megũkorwo me gũkũ nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩa mathomo mangĩtabanio kana ũrĩa kũngĩgĩa maumĩrĩra mega ma gĩthomo. Na hatarĩ kũrĩa marĩgu, ndĩrenda twaranĩrie na amwe a maabitha arĩa mekinyĩtie gĩthomo. Ambĩrĩria na marĩtwa maku, ũtwĩre we wĩ kamĩtĩ-inĩ ya kũrĩa mbunge ya Mũrang'a, no twĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũtanyĩte kĩ? Thank you Victor Kĩnuthia. Hamarĩtwa nĩ Waithĩra wa Ndung'u, nominated MCA Mũrang'a County, na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthomo wa Mũrang'a County, na ithuĩ tũrĩ amwe arĩa manyitagĩrĩra gĩthomo mũno twĩ andũ a Mũrang'a, twĩ party ya stakeholders tondũ ta Mũrang'a twĩna ciana nyingĩ iria tũrarĩhĩra secondary schools, nĩ tũnyitĩire nginya rũhonge rwa boarding schools kũrĩa tũrarĩhĩra ciana citũ, tũrathondeka mathukuru nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno tondũ nĩ tũkũhe iheo ciana iria ciĩkĩte wega through the county government ya Mũrang'a County ya Mwangi wa Iria. Nĩ tũnyitĩire gĩthomo na njĩra ya magegania na nĩ tũramenya atĩ nĩ tũgũthiĩ o wega. Thengio mũno. Ũcio nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge-inĩ ya Mũrang'a. Twĩna afidha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo kaunti-inĩ yothe. Naomba ukaribia hapa, anza kwa majina yako kisha tueleze labda ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika sekta hii ya elimu. Asante sana. Kwa jina naitwa Ann Kilu na mimi ndio nimesimamia elimu katika kaunti hii ya Mũrang'a. Kwanza niseme kaunti hii tunapata changamoto kadhaa. Kwanza ni hali ya maisha. Unapata mali nyingi, maisha iko chini kidogo. Na hii inachangia kwamba watoto hawezi kulipa karo. Kila mara wanafukuzwa shuleni ili waweze kulete karo. Na hiyo inachangia sana. Kwa hivyo tungeomba wazazi waweze kuenda pale wa apply for bursary. Kuna bursary ya CDF na kuna wakija hata kwa ofisi tutawaeleza mali pia wanaweza kupata bursary ili watoto waweze kukaa shuleni, waweze kusoma masomo ndio mtihani ukija wawe wamejitayarisha kabisa. Pia tuna changamoto nyingine kwamba unapata saa zingine mambo ya nidhamu inaenda chini pale, na unajua nidhamu ikienda chini pia masomo yaweza kwenda chini. Kwa hivyo pia tungewahimiza tushikane sisi wote, tuhimize watoto wawe na nidhamu nzuri ili waweze kujihimiza kwa masomo. Asante sana. Ucio niwe afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo, na tũrĩkie na afitha wa kũrĩa kaunti, thirikari-inĩ ya kaunti ya Mũrang'a. Rĩtana rĩaku harĩ ũnyitanĩri wa aciari, arutwo na arutani nĩ rĩrĩkũ? Amarĩtwa nĩ Catherine Wambui wa Mwaura, ndutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa gĩthomo thirikari-inĩ ya Mwangi wa Iria, Mũrang'a County Government. Na rĩtana rĩrĩa tũngĩhe aciari na other stakeholders nĩ ũndũ wa teithĩrĩria kwambararia gĩthomo kĩa mwana wa Mũrang'a, no twende aciari metĩkĩre kũnyitanĩra na arutani na nĩgetha marere ciana gĩthomo o ũndũ ũmwe na mĩtugo, tondũ nĩ tũkwenda gũkorwo na ciana iria ingĩnyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ thutha wa atongoria arĩa mekuo, na tũgeta nginya atongoria othe a Mũrang'a moe gĩthomo na ũigĩrĩrĩku mũnene
to tungĩaga kũhe ciana citũ gĩthomo mahinda maya tũrĩ thĩinĩ wa ũtongoria, gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mũrang'a no gĩtigwo na thutha, na tũtingĩenda gĩtigwo na thutha. Nĩ tũkwenda kwĩrũmĩra keki itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ciana citũ iria ciĩkĩte wega na irathiĩ na mbere gwĩka wega handũ-inĩ ha thirikari ya Mwangi wa Iria, tũkamwĩra congratulations and keep the fire burning. Thengio mũno nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ megũkorwo gũkũ thukuru-inĩ wa Makũyũ, kũrĩa arutwo arĩa mekĩte kĩgeranio wega hamwe na thukuru megũkorwo magĩtugwo, oro ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa gĩthomo kĩngĩgacĩrithio gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Mũrang'a, ngũcokerie Mwaro kũu studio. Asanti sana Victor, ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ wĩra mwega mũraruta mwĩ kũrĩa Mũrang'a. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ũmũthĩ, andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire haha. Florence Mũkamia kauga tuned, andũ ethĩ nĩ marekwo mamathe kĩrĩra na thayũ, gũtirĩ mbara ya ũndũire kanitha, we all work towards a morally upright society. Atĩ ithuothe tũracaria andũ megũkorwo magĩikara wega, morally upright. It's well scored. Ucio ũngĩ akauga Kĩmani Mwangi, ngatho nyingĩ mũno, akauga Kaguthi Icoba acira wega biũ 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 biũ. Mwarimũ Karanũnga akauga Geithia Kaguthi nĩ tũmwendete, nĩ gũcira na ũkindĩrĩku mũingĩ, thayũ thayũ. Kigo Kĩhara akauga thayũ athuri, awa Kaguthi acira wega mũno mũno mũno, athuri na kanitha nĩ maranĩrie na andũ marekwo maikare kũringana na mĩtugo yao. Agaicoka agathi na mbere na kuga Gwatandaĩ nĩ kũheana na gũcokia andũ na mũciĩ. Ngwĩciria nĩ tũtigai kũhũrana o ithuĩ enyewe. Ucio ũngĩ nake Kĩarie Ndũng'ũ akauga mũthuri ti Kaguthi ũmũthĩ nĩ wacira wega mũno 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 mũno, warũgama na waria ta ithe wa rũrĩrĩ. Ngwĩciria no wa Gwatandaĩ akauga Gwatandaĩ ndĩrĩ mbara na mũndũ na ti kanitha na ti kĩũngano, nĩ handũ andũ macemanagia makorania na makohegania. Angĩ mokĩte Gwatandaĩ nĩ makenete nĩ kwĩrwo ũrĩa magũcoka na mũciĩ kwao, makarume kũrĩa maũndũ ũrĩa magĩkoretwo mahana. Asanti sana mũndũ gwĩtwo Kĩarie Ndũng'ũ. Mũrage Kerũ kauga geithikai mũno mũthuri ti Njenga, asanti sana, na ũgeithie awa witũ Kaguthi ũmũthĩ nĩ angenia mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ma wĩgiĩ maũndũ macio ma Gwatandaĩ. Reke andũ aitũ mamenye kĩrĩra na mĩtugo itũ, ona arĩa a kanitha onao hena bata mamenye mĩtugo. Na tũgĩcoka haha, andũ nĩ manyoteire kĩrĩra mũno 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 mũno, mĩtugo na ũndũire nĩ andũ nĩ manyoteire, na gwĩ kũndũ ona niĩ ngũthiĩ ndikĩrĩ mũrikĩru mũno no ndĩkĩenjeire kĩrĩra nginya harĩa ndĩkĩhotete, na kĩrĩra no kwenjera o mũthenya o mũthenya. Na wathiĩ warangia na andũ ona athuri angĩ akũrakũrũ kũngĩra, ũkũigua mũndũ ũcio nĩ arenda mũno mũno kũigua kĩrĩra gĩkĩ kĩrathiĩ atĩa, kũhana atĩa, mũthuri ũrahũrĩire anjũria mũirĩtu ohete ndarĩ nĩ aracagĩrio na ndakĩmũtwara kĩrĩra-inĩ kĩu. Nĩ ũkoretwo hao kaigua aca. Kaigua ũguo tiguo hathiaga. No gwagĩcoka gwagĩkorwo ta rĩu he mũndũ haha ũretwo Joseph Mukia from Keno akauga hivi vyama vya Agikuyu tunavitamani sana, hasa wanapotufunza utamaduni wetu kwa ajili ya vizazi vijazo, lakini wanatuchanganya sana kwa mgawanyiko na pia ubishi mwingi kati yao na chama kingine kinachojulikana kama Gwatandaĩ. Tunajiuliza which is which, mbona mnatuchanganya? Na wamũrora rĩ nĩ enama, tondũ rĩrĩ nĩgetha Cardinal andĩke advisory rĩ hararĩ na kaũndũ. Tondũ advisory kĩandĩkwo, advisory no ta iria wonaga Amerika kauga advisory ya Kenya, Amerika kandĩkĩrwo nĩ Ngeretha, arĩa angĩ nĩ advisory ya andũ. Rĩu rĩ harĩ kaũndũ na ndarora rĩ nĩ ndĩramĩonire ndikĩgweta haha nyanĩrĩire haha no ndĩronire harĩa kĩraumana kĩinjĩre andũ aitũ na mũno kanitha twarega kũnyihia ũbiacara kanitha. Anake ĩno mbeũ njĩthĩ na nĩ mũramenya nĩ marona ũrĩa kũrekĩka Ngeretha arĩa matwathire atĩ cathedral nene ta All Saints
umuthi ni mathako mekagirwo ciahanire ta museum rekei tunyite kirirai tondu Mugikuyu ni mundu very spiritual irakinyire handu hau anake acio muthenya uria ningi twirite gucemania aria ngukwiraga ri makiuria atiriri na moririe professor na no njire muthuri ucio ke agitikira no twende na ngoro ni rajigwa professor wa Njohi Waruta uka tu professor twa ni nguneana namba ya tunanire Njung'o aroririe kiuria ni anake acio aitu riu na riu acio anake ri ni itoru ni andu mena micii kwao ri riu tutirameta ati riu ni aca ni arume aroria atiriri tatwire difference ya religion and spirituality akeretha wega riu nake uyu woria kiuria kiu ri uria gwika ni athingirire ho tondu haria kanitha irorira ri ni gutuika to clubs o kanitha gwakio magika maundu maria matagire ni gukorwo magikwo mundu ona aria akauga iu ni kanitha wa Kristo na riri aria nao turathoma na tukamera wathi uhoro wa ngoro ni kanitha wa Kristo ni dini iria thomithagio uhoro wa guciarwo guikara thino gukua na kuriuka na uria Jesu athomithirie riu warora ukona ni mauma hau guoka maundu mangi riu nuona na mararumagirira magatukanirwo riu ngoro uria muthuri ni arauga uguo ri nima ati ni kuri na mitukanio tondu ni kwata riu ni ndiri mutonyi mutonyi ni scholar ndiri mutonyi wa Gikuyu twina aria mamorotetwo na makerwo ni atonyi na no moka ni kuigwa ona agicira ni oigwa ni mutonyi ito na ingirite na angi ni scholars maraingira muno anya mundu aria atigana guthoma riu andu acio atonyi ri ni tofauti riu aya angiri to muthuri no muthuri ri na ni agia na mbuiri angiurio kiuria no mwaka acokie na teigi mahota kuga ati uhoro ucio ndiui ndareke mbengerie kenduirie athuri aitu thai wakorwo ni uririkana ni twambatite twina kirira waigwa ni undu utaruire ri ambogeka atia undu utaruire ri ambokagwo ni ndi muthuri wa kiama kenduirie ni ngukwira no thimu uhurire muthuri uria ona chairman waku ni egukwira aha tondu nigetha akinya guthurwo chairman tucio rathurwo ni muthuge ni murore ati o ni ekwarira kwagirire uigiririki na maundu maria ma uigiririki nigetha riri guthi uria kwagirire tariu njokete kurora muthuri ugwitwo Nderitu ri na Michael Njengari angikora haria tonyi metugukorwo twina ruriri-ini rwitu magikinya ukuru wa Joseph Kaguthi magakorwo maria atonya hinya muno tondu mukurire haha uguo muturaga inoro uguo wate ona inyuiri no mutwandikire ibuku ya Gakara wa Njau ndakwirire mugikwamba wimenye na rĩrĩ ngĩgira mundu Mugikuyu wewe Mugikuyu witu thoma kabuku kanini tukandikitwo ni mutumia Mugikuyu uhikite Murang'a witagwo Kinoti ya ethics wone Ugikuyu ni very deep ni murikiru muno riu uguo ri rekei twaranirie ndikana ni ona thisi cira ndina haha uguo handu ha guthie tariu ni ndira maundu marangia ngona tariri kirumi kia Njomwanga no kingore ni Jomo muthuri ti Jomo Kenyatta erire Kareithi G.K. Kareithi was a PS officer of the president and head therefore of the public service na no wali secretary of the cabinet akiuga atiriri inyu andu administration mwe Western na Nyanza tweka Harambee analysis tondu twari bururi wa Harambee no mwerire twatumaga report uria ciganite Harambee in kind wira kwirutira kuria turerutira tugacikira monetization Harambee in material ta mai ma muicegi ukaigwa nurarehire miferethi na kama mai ma muicegi ndio wale wa mbere muno muicegi tumugathe na cash ile waruta mbeca ciake ile irarehirwo gukionekana atiriri
kwĩ kũndũ kũngĩ kaci gũtirĩ na nĩkuo ndarĩ ndiuni mĩaka hakuhĩ 8 Western nĩkĩ ciothe irathiĩ mathiko twĩkĩrwo atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrĩra ihinda inene no kũrarĩo rĩ gũtirekĩrwo kĩ harambĩ rĩu harambĩ nĩ ĩkuire na nĩkuo kwambĩrĩirie ũhoro wa macio makĩrwo atĩ nĩ marathiĩ kuoya ngũkũ ciene nĩ ũndũ wa harambĩ no makegĩkwo no aririkana hau nĩho thĩna ũcio wokĩire kengwĩre mũthuri ũyũ kĩrĩa gĩatũma ngwete kiugo kĩu Gĩkũyũ na Mũmbi tũtiaciarĩtwo a gũtĩa kĩimba gĩathengagio na ihenya mũno na rĩmwe mũndũ nĩekũigwo hara nĩgetha na kamwaki gake nĩgetha arĩo nĩ hiti tondũ angĩkorwo nĩ mũrirũ rĩ scavenger rĩ marĩo scientific nĩ arĩo nĩ hiti rĩ na ndio rĩ na hiti ndĩrwaraga ona ĩngĩrĩa kĩndũ mũrirũ nĩ wathira ũrauma gĩcagi-inĩ kĩu tondũ wathika wa spread ũrĩo nĩ nyeki rĩ mbũri nĩ igũkua ningĩ nyingĩ mwarĩa na inyuĩ mũgathiĩ gũtuka kĩng'ũki nĩ ũĩ ũmũthĩ mĩaka 30 nginya 3 ĩrathira twambĩrĩirie gũtĩa kĩimba tũrarĩra tũrabanga mathiko gũkĩra ũrĩa mabangaga na kũrĩa gũrakĩrwo atĩrĩrĩ thikũ ici atĩ tũtireka harambĩ atĩ mathiko ma nyina mathiko ma mũthuri ng'ania rĩ twarĩire gũkĩra ũhiki wa ng'ania rĩu rĩ ngai mathiko macio marĩ mega to marĩ na irio gũkĩra ũhiki wa ng'ania rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩkũra rĩ ona gwitũ rĩ kũngĩagĩire mũndũ ũmwe wakua rĩ gũtirĩ ona kana kangĩokire kũnjerera kana mũthuri no kwĩna kĩimba nginya thikũ ya gatatũ ndirikanaga one of my brothers agĩkua 1950 wa mũtumia wa baba wa kerĩ na nĩ ndarikana tũkĩenjwo nĩgetha gĩkuũ gĩkĩ atĩa kĩimba gĩatĩo nĩkĩ gĩatĩo tuoya mĩtugo ĩrĩa twakanagio nĩ Jomo na Karĩithi andũ aitũ atigaire rĩu ũguo nĩ gwathiĩ ũguo mũthuri ũgwĩtwo mũgathe ũrathire gwĩtwo Moi rĩmwe ngĩmũria mzee lakini nyinyi either mira ya kale ama ya tugen mlikuwa mnaenda kufanya kuona maiti ndajokeirie DPC wake ndio icio mũkore muri inyuerĩ agire pu yati ndũngĩakuhĩrĩirie pu ĩrokire tũratukanĩrwo mĩtugo ya andũ angĩ ĩngĩ yana ya Christians ĩngĩ nĩ ya kĩ rĩu rĩ nĩwona rĩu ĩyo nĩwaigua kĩimba tũtireka harambĩ ũngĩrambia ũngĩtarambia iria ciothe tũreka harambĩ ũkompie na iria tũreka harambĩ ya gũthiĩ gwaka kacukuru kana kanyamũ kana gũthomithia kana nona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩkonainie na kĩimba kĩu rĩ ithe ti ithuĩ twĩ haha ũguo nĩwaigua kũrĩa nĩ kwahĩtana kũrĩa mĩaka 20-30 years ago nĩguo tũrambĩrĩirie aya nyinyi tigai kũra tarĩ wate ũria mũnduturi mũkũrũ nĩ gũkwĩra ũrĩa ũngĩ rĩ nĩwaigua harambĩ nĩ yathira ĩrĩrĩ ĩnaguo gũthiminda mbĩrĩra tũrauna watho na hinya mũno Michael Kengwĩre rĩrĩa wathiminda mbĩrĩra ndageria gũthaitha athoni aitũ Njaruo ngamĩra Gĩthumo tigai gũthiminda mbĩrĩra tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ bengi ona ũrĩkũ ũngĩthiĩ ũithike andũ anyu kũu mũgũnda ũcio wanyu angĩuma ĩka 10 ũrĩa nĩ mbĩrĩra nĩ thiminde mũgũnda ũcio ũrĩa ũreka valuation ndagĩkũhe mbia gũtirĩ na ngĩmakania matianjiguire tondũ nĩguo mambĩrĩirie kuoneka rĩrĩa atĩrĩ nĩgetha kũhandwo mũtharaba Kengwĩre gĩkũinĩ mũgũnda ũrĩa wĩ waku rĩu ũrĩa wĩna taito yaku ti waku no wa njiarwa ciaku rĩrĩa rĩu wathiminda rĩ mbĩrĩra waneana 3/6 wanengera ũcio mkuĩte rĩ watunya njiarwa nĩkĩ wanengera arĩa makomete aitũ Mũgĩkũyũ weka ũguo nĩkĩ na rĩrĩ no ũrĩtũteithĩrĩria tũrũgamie mĩtugo ĩyo twarega kũmĩaria haha tuge atĩrĩ ndũgathiminde mbĩrĩra number 2 haha ona ngo nĩ mũtharaba ũrekĩrwo rĩ rĩu tiga ugire ũrĩa warĩ harĩa nũĩ kana athire
ikenero kana thire ku ndutigane no horo ucio ndureke wana hari tari hari twathikire baba hinde twakihoya twamuthika uguo na twamuthikirio muthenya uria akuire twina my brother no athuri twetire matueni uria tukwenja irima na uria tukumuiga mundo ucio riu wona ni matunda mahandirwo gutire mundu ungimenya ati niki no ni twete gukathikirwo ki ithuĩ twathira ri ni ndakua ri na my brother akua ri guti mundu gacio kumenya guka aigĩtwo ha na bata wa ohoro ucio niki to agithire ani anyitanire na ki na aria makomete ni tutige kurora ki na riri uririkane it's not even Christian in the definition ya Christianity. It is Roman paganism. Na ne Roman paganism wagoni no muruda ka dehere haro thi muthie kwi muthiri witagwo Gitonga. Father Gitonga wa Muranga ne andikite uguo ati tuyuritie Roman European paganism mitugo-ini ya kanitha tukathukia ciana citu tukaremwo ni gucokeria ciuria riu muthuri augire turamatukanira ri ni turamatukanira na ni ndenda kuria atiriri angikorwo kanitha yo yenyewe na ngari uguo ndari uguo ndi mundu wi kanitha-ini muno uguo ni wanjirire muno wanjirire aikorwo kanitha yo yenyewe ni kinyite handu ndiramenya paganism ikiingira na irira ingi ikiingira nyingi twacoka muno uyu nyingi wakirira kia Mugikuyu handu kiaruma na kio gikanja ku infiltrate kana kuingirirwo na irira ingi ng'eni tugwikatia tucokie bururi wa Gikuyu haria wari katabe tugia atiriri gikuyu gitiringirirwo ni irira ng'eni kira mareka ri ni marahihinya ignorance ni guthengia marathengia kwaga kumenya no riu arutani aria mararehe ri makarehe na njira icio na makarehe aria nao ogo arikana twari horo ogo ha ogo na ogo ri ungiuka utengerio muno ri ni gukuhitana uguo thiini wa kirira gia Gikura ndikite ukiroro andu marauga ri tutire no menyo muiganu na riu ringi ni interpretation ugwiroko njirite ukura hana mwanaka waku umwe wi mbere muno he mwanaka twari nake ha hindi imwe hindi ya marua maihi no aririkana mwanaka ucio ugire atia guka tiga guka kundeithiria kurithia kihi giakwa tondu ni wanduithirie ri na ngitaro ni anakera mari ho ndureke nani njoe na yakwa athuri weri wewe muthuri na we guka ri urathie guka gutara ciana ciakwa niki ndureke nani njike atia na ndakorwo ndikumenya ri njukei we tondu ni we kugaya ri ambogae nani nyone nigetha hote gwika atia kiu ni giukirira riu ri mwanake ucio mamuririkana na gikomed mwaki wake wa Muranga ati chairman wa mwaki ucio ekite wega muno twara tunengerete njamba ndirona uyu ni aguthi uria kwagirire riu ona wathie kuyo gwatanda gwika atia reke mundu athie athikiririe na ngoro he kindu tatarenda ri ni acoke kiria kwaraniria auge haria ri nitutige twina thina munene muno tondu riri no igwa kigo ikietwa single mother what do you mean single mother toro tukiuga ate tukiuga single mother is a single parent yes single parent na riri tukenda muno ne marika manyu no me hau uguo wigicagi kwanyu kana wathie kanitha-ini ni mwe no gukorwo mukiuga atiriri anake othe arika riri ni tukagea na ithaa rimwe tukorania ciuria riri haria njiro wa vestry mwathie ho samania thutha wa hema riu andu anake acio ri aciari ni megukara makiaragia ti kahinda kanene muno kimaheanaga kiria wira anake akimweke nigetha mwanake uyu wa single parent akaigwa mundu umwe araruma na aramaiganania ithiruka ni twateithiriria wewe muthuri wona haria hena thina tetha kihonia hari level yo ri tondu kaguthiri kana uri ungi unaigwa ri
ni maundu maingiri no rika twari na kuria kwa thirikari ya Wangu maundu maria urona tukiaria haha ri na ni unyonete muno ni thiaga ngathi ngarora kirira ngo ni ibuku ria ng'ania mamwe ngona uria angone tarike andikire agicindana na kirira kia Jomo riu ndimuthomaga na maitho meri arenda gwika ate na witu ngitubuku githi kuria Kenya National Archives kasama rika kabuku gatune kaigana uguo kabuku kau karike mekwetwe kopi nyingi nituthome muno guku Kenya Archives wathomo karora na akauga wega ndirandikae tondu andu aya ni ogi muno Gikuyu na no twende riri athungu mamamenye na nao aya mamenye athungu ndio tuthina mbere gwatho niguo na riu ri ria ndirakarehire gwakwa ri ndiona ciana ciakwa irenda gwathoma muno ndiramera inyui muthome na ritho ria mwandiki ndukae guthoma na ritho ria yungi tondu riri niguo aria ati once meat the other is poison neno ni ukumena wakara wa John rone uguo ni amwe na kiari uguo riu ri turauga andu othe ri geriai muno tuhorohie na turere andu aitu twina thina mwingi muno no bottom line ni turahuka ndigatiga kuwa uguo ndiragithoma data ire ndiakuoniri data irauga atiriri ruriro agikuri rurahuka na ria twihari-ine tondu kuri andu matonire graph ya Mugikuyu iraitagwo age sex pyramid ihano riu uguo ta mwana wa Shiko na guku thi ni nyinyi muno igathii kiambataga he andu hatunguhita imerika manyu gajo ni gikanya gacoka nyingi goka na hara iguru ri andu ni longevity maisha maitu ni me iguru muno ugira ya jaru ni none ni ona riu nona wega igatuika very sharp igastick tondu andu guku ni makwite rika ryanyu rikuite muno riao tindu kuona uguo no riu aya ari matiri na thina ta ithui tondu ithui tutacokie nigetha ciana citu na marika manyu mume twana tutatu tuna mugwenjerere guku Murang'a ndona githomo gikwega muno no kaigwa tha tondu ungiuria cukuru iria imwe iria irathi itari na ciana Kenya ino ri thii Murang'a no thiugo na hau Nyeri nawe ukona ona natheri ni ciahingirwo cukuru wakoragwo na streams ithatu kirathi ni kimwe ni ndiakwirire hindi ndirathire na haria Gikororo kwanirwo PC ni kurabatithanio pastor abatithirie kana ki kamwe uguo itanjira atiri ucia ndaiguire atiri ni ndigicoka mbara-ini iria tondu riri riu ri bururi ndwakagwo riu ni andu aite na naite sebete wakagwo marika ndicoka kuria ndiitikira tondu riri riu ni gukuhita nai tondu riri no gukinya handu ono gitwara mwana nathari ri ukuri uria atwari no uria aratwara ithe ndwi riu hari maundu maingi muno kanithari ndirakena thiini wa kuria guothe ndirathii kuria maranyithanio ikira muhiki muhunjia ndaratiga kuga atiriri na ni turenda ki ciana na ni ndiraigua makiuga uguo no acoka wa moria ri ukaigua ugiakiuga life ni very difficult ate tari ungienda kumenya andu ni mathire nginya tugithukia ri ngona twana tutu mundu ena twana ena kana kamwe no ngithi haria nguo cianikitwo ri ihe ici kahe gaka gaturaga we ugikura ringi wari na shati imwe umuthi urona the whole line uria nguo ihuritwo cia guku meno kamwe riu omagatwara riri maundu magathi iguru muno ni tunyihanyihia uguo na ciana ri na ni he kiugo kimwe ngugweta na ni kiritu athigiriai mundu witu kiria kiratuma ona ne andu anyu aingi matari na mawira ri nyumba yo to ni nyinyi ri wa KPA gutire mundu wanyu ikuo ona kuria wa Kenya Power ona department ire ya thirikari ona kuria tondu mwaceri umuriki
no riko ni nyumba nene ri ni nyumba nene ri mundu witu ekuna unekuna riria kurekika undu ri nareka atia ni kuramenyekana na nirahota kuguna mucii ndenda tuikirie tugicoka twaririe undu ungi ukoretwo unyitite mundu gwitwo mundurume mugikuyu no nducio ni riri gwakuo riria gwakuo muthuri ucio akua ni turona nginya gugithio magotini tondu ati atumia ni mahinga ana atano mataro iyo hare irima-ini thiko ici gukithikanwo ni kurarorwo muno he karia ni kamuhana uye nona mwiritu kuhana ithe andu mararira matoya-ine narikoro program yo ni athenya cio tukui nigetha ngwete uria ngi kugweta no tondi hota ni undu ndimurigiririe ni matha henda kiamwe tondu uyu ni uhoro uronekana gikuyu-ini ati kwina no wariti uhoro wa polygamy no kauga atumia aya ni aitu othe na no riu kwina kaundu kahithe muno atukaigwa muthuri uyu ena mutumia haria ena mutumia haha ena mutumia haha hangi maramenyanira irima-ini haya reke tuikerie haya tucoke kaida atari kunene.